Tumana kiriko ati wona cihanda thaa 10 neguka na matemo ma mohoro na nimo maya njitagwo Waweru wa Nyambura. Makiria ma arutani 150 kaunti-ini ya Nairobi ni mareganite na itua ria commission ya arutani TSC kumathamiria kaunti-ini ya Kitui. Arutani aya rungu rwa atongoria a ngwataniro ya NAT maugite ikinya ria TSC ritiri na waragania kuona mahetwo marua ma guthamio riri tamu ya gatatu itigaritie mieri 3 tu, undu uria ni ugwati kuri arutwo aria marehariria gwika igeranio. Kuringana nao, TSC ndirarumirira mitaratara iria yagireire kuona ona amwe ao makirie gutiga wira ni undu wa miaka na miturire yao yaya guthingitha. Mahaiciria ngathi arimu anini aria angi makirwo meterere. Arimu acio maturite metereire kuma mweri wa kana kinya mweri uyu wa kenda. Na hindi ria mareteirwo marua makuga ni mathario Nairobi matwarwo Kitui. Riu kiuria kiria kinene turoria ni giki, maratwarwo Kitui ni undu waki. Na arimu aya aingi ao ni aria mathamitio magatwarwo Kajiado, magatwarwo Makueni na magatwarwo Machako. No hindi ria Kenya Kwanza yokire utongoria-ini ni oigire ndikenda kuigwa mwarimu ni athamio kurutwo kuria arutaga wira miaka iria mingi atwarwo kaunti ingi. Riu turoria atiriri, arimu aya ri kai mahetiria TSC ki? Ile chetu sisi ni walimu wa Nairobi, wakati Nairobi wakiongojea nafasi kitokea, au walimu ni wazee. Wangekuwa wakati walikuwa 22 wakiajiriwa, amunge tuona hapa, hata wenyewe wangefurahia kwenda huko. Lakini wazee na wengine hapa hawajiwezi. Kuna wengine hapa kuona, hata kuna wengine watatu hawakukuja kwa sababu ni walemavu. Igoti ria Ol Kalou ni riteanirie cira uria uragomeire andu ethi magikuruhanio na uthukangia wa indo cia muingi mwena wa Ol Kalou hindi ya mirurungano ya Gen Z tariki 25 mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Mucirithania wa igoti ria Ol Kalou Judikita Nthuku arekereirie ekwiro acio akiuga mwena wa thitango ndurari na uira wa kuigana kurugamia thitango icio. Simon Ngure ari na ripoti makiria. Mbeũ njĩthĩ 19 aria maikirio ngono magikuruhanio na uthukangia wa indo cia muingi hindi ya mirurungano ya Gen Z tariki 25 mweri wa gatandatu mararekereirio thutha wa cira wao gutirio maita maigana ona niguo kuhe mweke mwena wa thitango kurikia uthuthuria, na ona thutha wa kuheo mweke ucio makaga gukinyukia ikinya o riothe. Kuma muthenya wa mbere ni toigire ati thirikari ino ya koigioterwo andu aria marehire igoti-ini ni andu aria mahuthagira gatiba gwika kindu gitao demonstrations, mahuthirite kibengere kia watho 37. Aria angi matigirwo nja ni mikore iria yarehetwo guku Korau ni ateti fulani nigetha mauge ateti fulani nio mekire uguo, no nducio no afirire muno. Makiria aria mararũgamagĩrĩra mbeũ njĩthĩ acio magitongorio ni Nderi Deani maugite mwena wa thitango ndurari na uira wothe na nikio igoti riteanĩirie cira ucio. Tuoka o muthenya andu a metal prosecution makauga matiri na uira wa andu aya, tugoka ringi matiri na uira makauga tuheide thikũ 14 tukamahe thikũ 14. Turanoga ira turauga ithu tutigũcoka guka ringi niguo turera igoti rihuthire watho na rirekereria andu aya ni tondu ni kuroneka andu a metal prosecution kana DCI kana thirikari no ndi na wira ona umwe wigi andu aya. Ni ikinya rekenereirwo ni mbeũ njĩthĩ acio makiuga cira ucio urahandĩtwo na muoroto wa kumenderia guaya, na oho makeheta guthii na mbere kuhuranira wagiriru wa mwathanire guku bururi-ini. No thirikari ino turenda kumwira ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tutigutiga kwaria, no tuguthio na mbere na kwaria. Ona matunyita mauge maturathe maguru kana meke atia, bado sisi tutaongea kwa sababu this country belongs to us all and we are so grateful, especially us tondu ithuĩ twĩ ciana cia Nyandarua na mawakili maria maraturugamĩrĩire ni ciana cia Nyandarua. Koguo ithuĩ ni tunajivunia watoto wa Nyandarua County. Sisi tunataka kuambia serikali wakati mwingine
ikiwa mnataka kushika watu, muwe na ushahidi wa kutosha, kwa sababu mmetupotezea wakati wetu, mmetufanya sisi tukae ni kama mahabusu, ili hali sisi si mahabusu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. President William Ruto nĩamũkĩrĩte mabarothi matiganĩte kuma Indonesia, Spain, Finland, Slovakia, Canada, Belarus, Congo, Sweden na Israel. Amorĩtie metĩkĩre gũkũria na kũmatia ndũgũ ya Kenya na mabũrũri ma kũrĩa moimĩte, makĩria hoka nĩ maũndũ megiĩ ũkũria wa wonjoria gatagatĩ-inĩ ga Kenya na mabũrũri macio. Kanjũ ya magavana yugĩte nĩ gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhũthĩri wa mũtambo wa e-procurement. Mwĩkereri gĩtĩ wa kanjũ ĩno Gavana Ahmed Abdullahi augĩte mũtambo ũyũ nĩ ũrathararia ũkinyanĩria wa motungata kaunti-inĩ nyingĩ, akiuga matirabatie kũhanyũkio ũhũthĩri-inĩ waguo na ningĩ matinakuruhanio mbere ya mũtambo ũyũ ũhagĩkĩtwo. As COG we're moving to court. Yes. Because we've asked the CS to withdraw the circular. It has not been withdrawn yet. We are frozen in every respect. We can't procure. It's, gridlocking service delivery. So we've decided to go to court. Mm-hmm. Yes, because you see, IFMIS comes at the tail end when you're making payments. But procurement is about actually delivering the service or the good. So if the system doesn't work at the point that you need to order drugs or order a submersible pump to fix a generator or order seeds for farmers or chalk for ECD, schools, you literally have nothing to do. Kũrũmĩrĩra notithi ya thikũ mũgwanja ĩrĩa thirikari ya Kajiado ĩraheire ahũri a biacara arĩa marĩ taũni-inĩ cia GP, Kiserian na Kibiku ya kweheria ibanda iria irĩ nja wa nduka ciao, rĩu ahũri a biacara maratetia ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria. Wacuka wa Kĩarie ena ũhoro makĩria. Ahũri biacara taũni-inĩ cia GP, Kiserian na Kibiku kaunti-inĩ ya Kajiado mahetwo notithi ya thikũ mũgwanja nĩ thirikari ya Kajiado makorwo meherete ibanda iria irĩ nja wa nduka ciao, na kũringana na thirikari ya Kajiado marenda kweheria arĩa makoretwo makĩte ibanda barabara-inĩ. Nĩ kumana na ũguo rĩu wonjoria meyumĩrĩtie na kũregana na itua rĩrĩ rĩa thirikari ya Kajiado, makiuga ĩno nĩ njama ya kũmagagia. Nĩ tũramũkĩrire marũa ma kwĩrwo tweherie ibanda ici citũ ciĩ mbere ya mĩrango ya nduka citũ, of which nĩ tũrĩhagĩra magoti ma license cia nduka. Rĩu kwĩrwo tweherie display ya wĩra witũ rĩ, tigo kiuga mũndũ ũcio arenda tũhinge tũkarigwo faranda ya gwakwa ya nduka yakwa rĩ arenda gwĩka atĩa nayo. Tũratindĩkwo mũno tondũ ona kũgwĩrwo tweherere tũtirĩ handũ tũkuhĩrĩirie nginya kĩngĩ gĩa thitima, tũtirĩ hakuhĩ na bara, rĩu tũkarigwo tũrerwo tũmomore nĩkĩ. Na ndeciria mũno rĩ, ĩno ti taũni ta iria ingĩ rĩngĩ tuge ta Mbirika kana Gĩthĩria, gaka nĩ gataũni karakũrire oro rĩu hĩndĩ ya corona. No ngoro yakwa ti ngenu tondũ wa thirikari ĩno ya Kajiado nĩ maratũgia ta andũ a biacara, tondũ maratwĩra tweherie ibanda iria tũrutagĩra wĩra na nĩ tũgatete marũa mothe ma health ma license, na ukirora atiriri guku tuna maaramici matire matwikirira bumps, matire matwikirira indo cia takataka, no ni gutugia kutunyarira na ndiwe nike maraturia. Matareirie makoretwo makirihira marihi ma igoti na njira igwete, makiuga kwirwo meheria ibanda ni gukumarituhira, magitetia thogora wa iguru wa muturire, makiuga onaguo no matindikiriirie. Na thaici twi haraihu muno na bara, kwirwo tutharie ri wanatunyanyasa kuongea ukweli, jua tuna ile mapato tunapata. Thaici ndirona magana meri hwaini, ucoke unjire ngombore nyumba, ndia kombora nyumba ngomborere u ni mwana ngurera kana ni thirikari ngurerera na nyumba. Sai wanatunyanyasa na niturariha kanje, ukikosa kulipa wanachukua stock yako wanaenda naye. Mbona atuambie tubomoe vibanda?
To ahũri biacara a ibanda mahutĩtio amwe na arĩa mendagia indo cia mĩako ta mahiga, mũthanga gatagatĩ-inĩ ka aingĩ. Nĩ tũramaka mũno tũkarigwo atĩ matiri ici na mwene haha nĩ gũkombora nĩ kũrĩha ararĩha, na warora harĩa ĩkinyĩte ndirona ta handũ ĩngĩ affect traffic. So nĩkĩo ũmũthĩ tuokĩra tauga atĩrĩrĩ, enough is enough, hatirĩ matirio tũrehera tondũ twarora kaunti ĩno itũ nĩ roya revenue haha kũrĩa kũngĩ nĩ roya revenue. Ingĩmoria atĩrĩrĩ, mũtiambe mũrute mawĩra mau mangĩ, mũtige kũhinyĩrĩria Wanjikũ wa kawaida. Mothe kenda wa 10 marenda thirikari ya Kajiado kũmahe rĩera rĩega rĩa wonjoria. Haha nĩho ndutagĩra wĩra, rĩu tũrerwo tweheri matirio bara, na ũmenye rĩu haha nĩ wamenya ndũngĩiga biacara atĩ kũndũ na gũkũ thĩinĩ ĩhithĩte. Rĩu tũigaga haha nĩkĩo customer akĩhetũka akona tũgoka tũkamwende. Tũkũria thĩrĩ acio matũingata rĩ tũgũthiĩ nako kana magũtũthĩra kĩwanja handũ hangĩ tũrĩhotaga gũthũkũma. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩari. Hau niho tũgũtirĩhĩra matemo ma mohoro kĩhinyio ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ handũ rĩothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekio ũyũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi na gĩtĩo twĩtĩkĩrie tũgũikia mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tabarĩra-inĩ ya Mwĩgangaro ĩrĩa ũrareherwo nĩ Nyambura wa Kabuĩ, Ses Jonato Gĩkonyore na DJ Smiles. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.